muno tugithumburana na kambuni ino ya Kagucue ni undu wa gukorwo ni yakorirwo kuma haria kiambiriria ni yambiire gututhenia na gututindikaga ituroretie ruini rwa Thika tondu kuria twaturaga tikuo tuturaga twaturaga guku mahandite miti na matutindikire nginya ndagika ya mwisho mokire gutucinira twiyaha nguruma ya ruwi na magitemenga irio citu mbembe cibangi uria ona mbembe iraini itigaritie kindu mweri umwe mundu ahuthire magitemenga na makiingiria ng'ombe kuu na aria angi makuirwo kia hinya matwarirwo Kinyangi magithie guteo hari handithi mateo Kinyangi ni maikarire au makiuragirwo ni mbura no ithue tukiuga tutiguthie Kinyangi tuguthie guku nigetha tuhote kuhitha ciana heho na ciana ni ihotae guthie thukuru kuria ciathiaga tukihanga riu kiria tungihoya na tuhoye muno na makiria ni maturore narua matigatuige thiku nyingi matutengererie maundu maya tondu ni tuthinite kuma miaka yo yothe twacinirwo mangitutengereria maundu maya tuone mundu egwake o gwake ona no tucokie ngatho muno na no tuhote gucokia ngatho ni undu wa gutindikwo kuria tutindikitwo ni maundu tondu tutire gwitu tuikarite uguo toria wonaga mai meiru tuine makiinaina haro tumeoite kuma 1972 ginya umuthi to mundu hitu haitu 1972 thini wa 1982 ugicerehurwo eka 70 tukiheo 3,500 no ni tugite atiri ni turenda migunda itu yothe ya maguka maitu icoke na umwe wa migunda iyo ri ni wihari witao 11674/5 riu maendeleo ni guka tondu akwo ni mai ri matigugiuka akwo ni hau ri ni hakwina rami ino etagwo barabara etagwo A2 na barangi ya rami etagwo C154 oguo ri maendeleo ri ona market ya kunguri no ikure na ikure na hinya muno makiria na ndi chairman wa CBO na Kihinga ndi patron na riu turenda kuga National Commission hindi maro mokire guku thiini wa Kakuzi marugaga mutire na Idleland no riu National Commission ni monire ni makwina Idleland ona resident ona aikari ni monire twi ikuo na nduri undu urekikira nigetha kagitheri na tungienda Kakuzi na National Commission andu uria merigireire kuheo mugunda na utari na bara na wina kihoto na koguo ruling ira tweterere kwa National Commission ihuthire historical injustice icokerie ene mugunda kuringana Kakuzi ni mokire magikora andu na magitunya andu na ningi tungienda National Commission ikorwo ihariirie na itua ritheru ningienda pia National Commission igerie irore original people kana andu aria ene tondu no itue itua inengere andu aria matari ene na inengere andu aria matari ene andu aria ene original mocoke moke bado ona metie na maheo haki yao koguo itua ria National Commission rikorwo ri very careful na memenyerere itua kuringana na aikari a itura ria Kakuzi location ni tungienda ta resident a Kakuzi matikae kuheana ta itua ta riria maheanire Delmonte tondu itua riu ria kuheana Delmonte no ikorwo bado ita Idleland kuringana agriculture niyo irateithia bururi uyu na riu tungienda mugunda uria ungirekererio utuike wa kuheo resident ukorwo iwe agriculture ni undu wa guteithiriria bururi na urimi wa indo ciothe ni tweharirio ona kuingira kuo tondu ni kuo tuturite na tukambiriria nginya gwikira bacon yorokuo na Kakuzi no magiuka na andu makimomora bacon iria mamora bacon maugire ati marenda twaranirie nigetha tuthondeke mihaka no tukiona gutire na kwaraniria mera kuo barahuthira mbeca ciao kunyanyaca andu aria matari na mbeca da koguo na ithi hindi twarakarire ri ni twathire igoti-ini tukimathithaga na twina igoti-ini na ni tungienda bado ona igoti riu ria Murang'a ritue cira ucio na ritue na njira ya kihoto na koguo pia ni tungienda bado kambuni ya Kakuzi irekererie mugunda kuringana ni yaheanire na wendi wayo na board ikihituka na ikiruta consort
na koguo kakuzi matibataire kuheana mugunda magacoka makaucokera, mabataire kuheana na magetikira nigetha gutwarithia location na mbere. Kiria ingira kakuzi kuringana ruling ya National Commission, akuru kakuzi ni saba maraheana maheane saba na maheane mugunda na maheane na njira ya giteo, no ti kuheana macoke marege naguo. Nĩtwonete maũndũ maritũ na me magigi mbere ya Ngai, nĩ ũndũ nĩtwathĩnire mũno, tũkĩthĩnio maita maingĩ mũno, ona andũ arĩa marĩ ta nda ta niĩ ndarĩ na nda ya mĩeri 6, nĩndaringirwo na ngĩthiĩ ngĩgũĩra ihiga, nda ĩyo nĩyaumire kana kau gagĩkua. Thutha wa ũguo tũtionega ha gũikara, twathire gwitũ harĩa Kĩnyangi tumĩte gũkũ Gĩtuamba. Gũthiĩ gwitũ kũu Kĩnyangi twauragĩrwo nĩ mbura, mwana nĩ arwara nawe nĩ warwara. Rĩu rĩ thĩna ũrĩa warĩ mũnene mũno, ndũrĩ na gĩa kũrĩa, ndũrĩ na gĩa kũhe mwana ũyũ. Kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩothe nĩkĩoirwo nĩ andũ aya marehecwo. Niĩ ndĩraigua njiganĩire, tũngĩheo mĩgũnda no njiganĩre mũno na njĩre Ngai nĩ wega, tondũ maendeleo nĩ moneka, ciana citũ nĩcionaga gũikara, nĩcionaga kumagara, tondũ twatuĩkire o ta akimbizi arĩa matarĩ kwao. Ngeyũria ithuĩ tũrĩ o Kenya twaheirwo uhuru wa nakũ na tũtionaga kĩrĩa twendaga. Niĩ ngĩhoya tũheo kĩrĩa gĩgitũ, kĩrĩa twatigirwo nĩ aciari aitũ. Twarĩ na ng'ombe tũtirĩ, twarĩ na mbũri nĩcioyagwo ikerwo nĩ iranyitio iria ingĩ mũrimũ, ũrĩnaga gũkũ gaku no karendeka akahũrwo ndawa, indo nyingĩ mũno iria twanangĩirwo gũkũ. Twarĩra igwa gũkũ, nĩtwarĩmaga igwa, ndũma, marigũ na igwa na indo nyingĩ. Rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ twatuĩkire andũ a kũhoya, tũtirĩ harĩa tũrĩ, tũtirĩ irĩ maĩ-inĩ, tũtirĩ irĩ ũtũ-inĩ, twĩ hau ũguo. Niĩ ngĩhoya tũngĩheo kĩndũ mũgũnda no tũteithĩke mũno. Na ndĩ chairman wa CBO na Kĩhinga ndĩ patron, na rĩu tũrenda kuga National Commission hĩndĩ ĩrĩa mokire gũkũ thĩinĩ wa Kakuzi maraugaga gũtirĩ na idle land, no rĩu National Commission nĩ monire nĩma kwĩna idle land, ona resident ona aikari nĩ monire ĩkuo na ndũrĩ ũndũ ũrekĩkĩra nĩ gĩthaka gĩtheri, na tũngĩenda Kakuzi na National Commission andũ ũrĩa merĩgĩrĩire kũheo mũgũnda na ũtarĩ na mbara na wĩna kĩhoto. Na koguo ruling ĩrĩa twetereire kwa National Commission ĩhũthĩre historical injustice ĩcokerie ene mũgũnda kũringana Kakuzi nĩo mokire magĩkora andũ na magĩtunya andũ. Na ningĩ tũngĩenda National Commission ĩkorwo ĩharĩirie na itua rĩtheru, ningĩenda pia National Commission ĩgerie ĩrore original people kana andũ arĩa ene, tondũ no ĩtue itua ĩnengere andũ arĩa matarĩ ene, na ĩngĩnengere andũ arĩa matarĩ ene, andũ arĩa ene original macoke moke bado ona no metie na maheo haki yao. Koguo itua rĩa National Commission rĩkorwo rĩ very careful na memenyerere itua kũringana na aikari a itũra rĩa Kakuzi location. Ningĩ tũngĩenda ta resident a Kakuzi matikae kũheana ta itua ta rĩrĩa maheanire Delmonte, tondũ itua rĩu rĩa kũheana Delmonte no ikorwo bado ĩta idle land kũringana agriculture nĩyo ĩrateithia bũrũri ũyũ, na rĩu tũngĩenda mũgũnda ũrĩa ũngĩrekererio ũtuĩke wa kũheo resident ũkorwo wĩ wa agriculture nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria bũrũri na ũrĩmi wa indo ciothe. Nĩ tweharĩrio ona kũingĩra kuo tondũ nĩkuo tũtũrĩte na tũkambĩrĩria nginya gwĩkĩra bacon yorokuo, na Kakuzi no magĩũka na andũ makĩmomora bacon iria mamora bacon maugire atĩ marenda twaranĩrie nĩgetha tũthondeke mĩhaka, no tũkĩona gũtirĩ na kwaranĩria mena kuo, marahũthĩra mbeca ciao kũnyanyaca andũ arĩa matarĩ na mbeca. Na koguo na ithuĩ hĩndĩ twarakarire rĩ nĩ twathire igoti-inĩ tũkĩmathithaga na twĩna igoti-inĩ, na nĩ tũngĩenda bado ona igoti rĩu rĩa Mũrang'a rĩtue cira ũcio na rĩtue na njĩra ya kĩhoto. Na koguo pia nĩ tũngĩenda bado kambuni ya Kakuzi ĩrekererie mũgũnda kũringana nĩ yaheanire na wendi wayo, na land board ĩkĩhĩtũka na ĩkĩruta consort, na koguo Kakuzi matibataire kũheana mũgũnda magacoka makaũcokera, mabataire kũheana na magetĩkĩra nĩgetha gũtwarithia location na mbere. Kĩrĩa ingĩra Kakuzi kũringana na ruling ya National Commission, akuru Kakuzi nĩ saba maraheana maheane saba na maheane mũgũnda na maheane na njĩra ya gĩtĩo, no ti kũheana macoke marege naguo. Nĩtuonete maũndũ maritũ na me magigi
mbere ya Ngai nĩ ũndũ nĩ twathĩnire mũno tũkĩthĩnio maita maingĩ mũno ona andũ arĩa marĩ ta nda ta niĩ ndarĩ na nda ya mĩeri 6 nĩ ndaringirwo na ngĩthiĩ ngĩgũĩra ihiga nda ĩyo nĩ yaumire kana kau gagĩkua thutha wa ũguo tũtionaga ha gũikara twathire gwitũ harĩa Kĩnyangi tumĩte gũkũ Gĩtuamba gũthiĩ gwitũ kũu Kĩnyangi twauragĩrwo nĩ mbura mwana nĩ arwara nawe nĩ warwara rĩu rĩ thĩna ũrĩa warĩ mũnene mũno ndũrĩ na gĩa kũrĩa ndũrĩ na gĩa kũhe mwana ũyũ kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩothe nĩ kĩoirwo nĩ andũ aya marehecwo niĩ ndĩraigua njiganĩire tũngĩheo mĩgũnda no njiganĩre mũno na njĩre Ngai nĩ wega tondũ maendeleo nĩ moneka ciana citũ nĩ cionaga gũikara nĩ cionaga kumagara tondũ twatuĩkire o ta akimbizi arĩa matarĩ kwao ngeyũria ithuĩ tũrĩ o Kenya twaheirwo uhuru wa nakũ na tũtionaga kĩrĩa twendaga niĩ ngĩhoya tũheo kĩrĩa gĩgitũ kĩrĩa twatigirwo nĩ aciari aitũ twarĩ na ng'ombe tũtirĩ twarĩ na mbũri nĩ cioyagwo ikerwo nĩ iranyitio iria ingĩ mũrimũ ũrĩ na gagũkũ gaku no karendeka akahũrwo ndawa indo nyingĩ mũno iria twanangĩirwo gũkũ twarĩra igwa gũkũ nĩ twarĩmaga igwa ndũma marigũ na igwa na indo nyingĩ rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ twatuĩkire andũ a kũhoya tũtirĩ harĩa tũrĩ tũtirĩ irĩ maĩ-inĩ tũtirĩ irĩ ũtũ-inĩ twĩ hau ũguo niĩ ngĩhoya tũngĩheo kĩndũ mũgũnda no tũteithĩke mũno nĩ tũthĩnĩte mũno tũgĩthumbũrana na kambuni ĩno ya Kagucũĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ yakorirwo kuma harĩa kĩambĩrĩria nĩ yambĩrĩire gũtũthĩnia na gũtũtindĩkaga ĩtũroretie rũĩ-inĩ rwa Thika tondũ kũrĩa twatũraga tikuo tũtũraga twatũraga gũkũ mahandĩte mĩtĩ na matũtindĩkire nginya ndagĩka ya mũico mokire gũtũcinĩra twĩyaha ngurumo ya rũĩ na magĩtemenga irio citũ mbembe cibangi ũrĩa onaga mbembe ĩ raini ĩtigarĩtie kĩndũ mweri ũmwe mũndũ ahũthĩre magĩtemenga na makĩingĩria ng'ombe kũu na arĩa angĩ makuirwo kĩa hinya matwarirwo Kĩnyangi magĩthiĩ gũteo harĩa ha Ndithi mateo Kĩnyangi nĩ maikarire hau makiuragĩrwo nĩ mbura no ithuĩ tũkiuga tũtigũthiĩ Kĩnyangi tũgũthiĩ gũkũ nĩgetha tũhote kũhitha ciana heho na ciana nĩ ihotage gũthiĩ thukuru kũrĩa ciathiaga tũkĩhang'a rĩu kĩrĩa tũngĩhoya na tũhoye mũno na makĩria nĩ matũrore narua matigatũige thikũ nyingĩ matũtengererie maũndũ maya tondũ nĩ tũthĩnĩte kuma mĩaka ĩyo yothe twacinĩrwo mangĩtũtengereria maũndũ maya tuone mũndũ gwake o gwake ona no tũcokie ngatho mũno na no tũhote gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo kũrĩa tũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ tondũ tũtirĩ gwitũ tũikarĩte ũguo ta ũrĩa wonaga maĩ meirũ tũinĩ makĩinaina harũ nĩ tũmĩoĩte kuma 1972 nginya ũmũthĩ to mũndũ ũcio twahetwo 1972 thĩinĩ wa 1982 ũgĩcerehũrwo ĩka 70 tũkĩheo 35,400 no nĩ tugĩte atĩrĩ nĩ tũrenda mĩgũnda itũ yothe ya maguka maitũ ĩcoke na ũmwe wa mĩgũnda ĩyo rĩ nĩ wĩ harĩa wĩtagwo 11674/5 rĩu maendeleo nĩ egũka tondũ akorwo nĩ maĩ rĩ matigũgĩũka akorwo nĩ hau rĩ nĩ hakuhĩ na rami ĩno ĩtagwo barabara ĩtagwo A2 na bara ĩngĩ ya rami ĩtagwo C154 ũguo rĩ maendeleo rĩ ona market ya Kũngũ rĩ no ĩkũre na ĩkũre na hinya mũno mũno makĩria.